Hi guys, nĩ ndacokereria oro rĩngĩ tata wanyu wa Ngogoyo o ta ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ kuga na gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacokereria na nĩ ndĩramenya nĩ athikĩrĩria aingĩ mũno mũno mekwĩrorera video ĩno, na ndoka haha tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ndawa cia kuongerera mandacũ, ngamwĩra ũhoro wa ndawa cia gũ cleanse, gũ cleanse mwĩrĩ waku rĩngĩ wĩna gĩko kĩingĩ mũno, na nĩkĩo rĩngĩ ũtokagia, nĩkĩo mũtĩ wathire toro, nĩkĩo icembe rĩaremirwo nĩ kũruta wĩra, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ mĩkiha yaku ĩiyũrĩte gĩko. Koguo ona ũngĩgeria kũnyua ndawa cihana atĩa na mĩkiha yaku ĩna gĩko, icio ndawa citingĩgũteithia. Na nĩkĩo njũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩrora metha yakwa, metha yakwa ĩiyũrĩte ndawa. Haha ndĩna ndawa mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũtuĩke a gũcira, nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Ndanoka haha ngauga atĩ no ũngĩenda ndawa cia mũkio no ũhũrĩre thimũ, ũngĩenda ndawa cia erectile dysfunction, rĩngĩ mũtĩ waku ũthiaga kũingĩra ũguo mũtĩ ũgeka atĩa, mũtĩ ũkahora, mũtĩ ndũkoragwo na kĩ, mũtĩ ndũkoragwo na hinya. Maita maingĩ ũcio ndũkoragwo ũrĩ mũrimũ mũnene, no ũkorwo rĩngĩ no gũthambia ũrabatara gũthambia thakame yaku na macini yaku yambĩrĩrie kũruta wĩra. Ũmũthĩ ndoka nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana step by step, to kuga atĩ nĩ nyendagia ndawa, nĩgetha nĩ wega ndĩmuonie nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya ndawa nyendagia kana ngoragwo nayo, nĩ tondũ kambuni ya Grass International kuma China tũmũreheire ndawa, ndawa iria wanyua, ndawa ici nĩ cihonetie andũ aingĩ, nĩ cirũgamĩtie mĩciĩ mĩingĩ, nĩ cihonetie ironda nyingĩ, na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũtuĩke a gwĩka atĩa, nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria. Ici nĩ ndawa ndĩratũma kũndũ kũingĩ mũno, ta rĩu ona ũmũthĩ nĩ ndũmire ndawa mwena wa Isiolo, nĩ ndĩratũmĩte ndawa mwena wa Nyahururu, nĩ ndĩracitũma kũndũ kũingĩ mũno tondũ andũ nĩ maraci demand na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Na niĩ nĩ wega gũkorwo wĩ mwĩhokeku tondũ niĩ wandũmĩra mbeca ciaku, the following day okorwo nĩ ndathiĩ gũkũgĩrĩra, rĩngĩ watũma mbeca ũmũthĩ ngakũgĩrĩra ndawa ta rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ gwĩkia ngacarania na ngari cia kwanyu, wahe marĩtwa maku na namba ciaku cia thimũ, ngamenya ũrĩa ndawa ciaku cigũgũkinyĩra, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mahũthĩrĩte ndawa ici. Ndawa ici nĩ cirehete ũguni mũnene mũno mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ, atumia na athuri aingĩ nĩ mekĩte, aingĩ nĩ mahonete through ndawa cia Grass International, na nĩkĩo ndoka haha itarĩ na guoya kũmwĩra tondũ nĩ ndĩramenya ũndũ ũrĩa ndĩraria, ndĩraria ũndũ ũrahanĩkĩra andũ, na ta rĩu ũngĩrora mĩciĩ itũ mĩingĩ andũ matũrĩte na mĩrimũ, athuri nĩ maremereirwo to mũkio, athuri nĩ maremereirwo nĩ arthritis, nĩ maremereirwo nĩ diabetes, nĩ maremereirwo nĩ pressure, atumia nĩ maremereirwo nĩ fibroids, makĩremererwo nĩ diabetes, makĩremererwo nĩ pressure, ũkoraga mũtumia thaa ciothe no pressure pressure pressure. Ndigwĩciria gũkũ nĩ kũrĩ mũciĩ ũtarĩ tũtawa twĩtagwo cirisiri, tũtawa wĩinainagia ũguo tũhana tũbegũ thĩinĩ tũkambĩrĩria kũrĩra, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ulcers. Ulcers nĩ yaninirie andũ, ũkona mũndũ nda nĩ ĩkire atĩa, nĩ ĩimbire bloating, ũkona mũndũ ũcio rĩ atũraga aturitaga H pylori ĩtarahona, ũkona mũndũ ũcio rĩ atũraga aturitaga ulcers ĩtarahona, ironda cia nda, mũndũ ũyũ atũraga na kĩndũ gĩtagwo gastritis. Na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũmenyithie we wothe ũhinyĩrĩrĩkire mũciĩ, wĩ mwanake baba wanyu nĩ agire hinya, wĩ mwanake baba wanyu nĩ arwarire mũciĩ, wĩ mwanake mamu wanyu nĩ arwarire, kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩhota kũhe mũciari waku, ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩhota gwĩkĩra mũciari waku nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩhota gwĩkĩra mũciari waku nĩ kũmũmenyerera mahinda maya makinyĩte ma ũkũrũ, akũra ndũkae kũmũrekereria, nĩ wega gwĩka atĩa? Nĩ wega kũmũmenyerera, na ũkũmũmenyerera na njĩra ĩrĩkũ? Aciari nĩ maheo ndawa ici ndĩnacio, nĩ ngũtarĩria ndawa ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ũmenye ndawa ici ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Ndawa ĩno nyitĩte haha ĩtagwo Kuding Tea, ĩno ĩtagwo Kuding Tea, nĩ ũrona ũrĩa yandĩkĩtwo ĩtagwo Kuding Tea. Wĩra wa Kuding Tea rĩ, wĩra wa Kuding Tea nĩ ũrĩkũ? Reke hũthĩre ĩno tondũ nĩ ndumũrĩte, ĩno nĩ yakwa nĩ niĩ ndĩrahũthĩra Kuding Tea. Wĩra wa Kuding Tea nĩ gwĩka atĩa? O toguo ndauga athuri aingĩ nĩ macokirie macembe thitoo, nĩ maremirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ maremirwo nĩ gwĩka, na mĩtĩ nĩ yaremire kũrũgama, macembe nĩ macokirio thitoo, na nĩ tondũ wa kĩ? Ona ũngĩnyua ndawa ũtambĩte gũ cleanse thakame yaku mũtĩ ndũngĩrũgama. Koguo ndawa ĩno ĩretwo Kuding Tea wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Wĩra wayo nĩ gũ cleanse thakame yaku, ĩga cleanse mwĩrĩ waku, ongĩkorwo nĩ flow ya thakame ĩkahota gwĩka atĩa, ĩkahota gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na ota ũrĩa ndĩmwĩraga thakame yaku ĩngĩaga gũthiĩ ona mũtĩ ndũngĩka atĩa, ona mũtĩ ndũngĩrũgama. So ũtambĩte kũnyua ndawa ici, tondũ nĩ wĩra wa tũhũ ũnyue ndawa ici, wanyua ndawa nĩ ndagĩkwenderia ndawa nĩ wanyua, no ndawa ĩno ndĩngĩgũteithia nĩ tondũ wa kĩ? Ndwambĩte gũ cleanse mwĩrĩ waku, ndwambĩte gũ cleanse kĩ? Mĩkiha yaku. Koguo ũndũ wa mbere nĩgetha ũhũthĩre any medicine, nĩgetha ũhũthĩre ndawa o yothe no mũhaka wambe wĩke atĩa? No mũhaka wambe ũ cleanse thakame yaku, wambe ũ cleanse mĩkiha yaku ĩke atĩa? Ĩtuĩke clean, atĩ ona thakame rĩ nĩ ĩrahota gwĩka atĩa? Nĩ ĩrahota gũcera kũndũ guothe. Ĩno ndawa ĩtagwo Codeine tea, na Codeine tea ĩkoragwo ĩhana ũũ, gakoragwo kahana ũũ, koguo gaka rĩ no gũtherũkia maĩ, watherũkia maĩ rĩ, maĩ magatherũka biũ ũkamoya ũkamaiga thĩ, wamaiga thĩ rĩ, ũkoya kamũtĩ kamwe ũgathima maĩ ngirathi 5 ũgekĩra maĩ-inĩ macio matherũku, ndũgatherũkie ĩno ndĩtherũkagio, ũgekĩra maĩ-inĩ macio matherũku ũkareka ĩhore biũ. Wona yahora biũ rĩ, ikombe icio 5 rĩ, nĩcio ũnyuaga mũthenya ũcio ũmwe, na ndũkareke ĩrare, ĩno ndĩendaga kũrara. Koguo rĩ, ĩno nĩ ya gwĩka atĩa? Ĩno nĩ ũgatherũkia maĩ magatherũka biũ, ũkaiga maĩ maku thĩ, ũkoya kamwe ũgeka atĩa? Ũgagekĩra. Gaka ga cleanse aga thakame ũgwati. Ndĩnayo haha nĩyo ĩno, nĩ mũramĩrorera nĩyo ĩno, already nĩ ningĩtie tondũ ĩyo nĩ yakwa, nĩyo nĩ ndĩramenya nĩ mũramĩona, na ĩno waringia rĩ, nĩ ndũrũ hanini, no no gwĩka atĩa? Nĩ ũkanyua. Wona wanyua, ĩno ĩthiaga kũhingũra mĩkiha yaku yothe, ĩhingũraga mĩkiha yaku yothe. So kĩndũ kĩa mbere ĩno rĩ, nĩ ya gũthiĩ gũtheria mĩkiha yaku, ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtheria mĩkiha yaku rĩ, either wĩ mũtumia either wĩ mũndũrũme, use this one Codeine tea. Ĩno ĩtagwo Codeine tea, ũngĩhũrĩra thimũ rĩ, twaranĩrie nawe rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ĩgũgũkinyĩra. Step number 2, nĩ warĩkia gũ cleanse mĩkiha yaku, wĩ chonjo, wĩ mũndũrũme, ũkũrũmĩrĩria na kĩ? Ĩno ĩtagwo Maca Coffee, nĩ ũramĩona? This is Maca Coffee, nĩyo ĩyo Maca Coffee. Ĩno nayo nĩ ya kĩ? Mũndũrũme wothe wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo low libido, mũndũrũme wothe ũtokagia wega mũtĩ wake nĩ ũrĩ thĩna. Ĩno wamĩnyua mũtĩ wĩhandaga ta itimũ. Ĩno ĩno nĩ coffee, this is coffee. Na coffee ĩno rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũnyua 1 times 2, ũkanyua 1 times 2 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ĩno wamĩgũra rĩ, nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmĩnyua. We ũregwatagia atĩ ndũhotaga wĩra ũyũ, ndũhotaga ndamũrano, rĩu ũkwĩgwatia kĩ? Tondũ ndawa ciĩ haha, na ndawa ici nĩ cirehete ũguni mũnene mũno kũrĩ kĩ? Kũrĩ andũ aingĩ. Niĩ ndĩ mũira, I am a testimony that ndawa ici rĩ, nĩ cicenjetie andũ aingĩ mũno. So we wĩna thĩna wa mũkio, we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, we wĩna thĩna wa low libido, Maca tea ĩno nĩ ũkĩte nĩgetha ĩke atĩa? Nĩgetha ĩrore maslahi maku mothe. Hena ndawa ĩngĩ itarĩ nayo haha ĩtagwo Prostate Relax. Prostate Relax nayo ĩruta wĩra ũrĩkũ? Prostate Relax nayo ĩrutaga oro wĩra ũcio ndagweta wa kĩ? Wĩra ũcio ndagweta wa erectile dysfunction. Na by the way nĩ ndariganĩrwo, Maca tea gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩnyua, either wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme, ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩnyua. Ta rĩu ĩno ndĩratũma rũciũ, ĩno nĩ mũndũ ndĩratũmĩra mũthenya wa rũciũ, na ndĩramũtũmĩra ciĩ ndawa cigana? Ndĩramũtũmĩra ciĩ ndawa 4, nĩ ndawa 4 ici ũguo nĩcio ndĩramũtũmĩra mũthenya wa rũciũ. So ĩno rĩ, to mũthuri ũnyuaga, nginya mũtumia nĩ anyuaga, tondũ apart from gũkia rĩ, ĩ maũndũ maingĩ mũno ĩ play aga part nene mũno thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. So o ta ũrĩa ndauga, namba yakwa ĩ hau, wĩke atĩa? Ũhũrĩre thimũ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria nawe. Nĩ twauma hau, nĩ twoka kũrĩ kĩ? Milky Mineral Salt Tablets nĩcio ici. Milky Mineral. Wĩra wa Milky Mineral nĩ kĩ? We wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo arthritis. We wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo arthritis. Hii ndio dawa ya arthritis. Ĩno nĩ ndawa tosha ya arthritis na ndũka make mistake ya kũnyua ndawa ici cia ici ciothe ndehete haha ũtambĩte kũnyua ndawa ĩno ndauga ĩtagwo Kuding tea. No mũhaka wambĩrĩrie na Kuding tea nĩgetha ũcoke ũnyue ndawa ici. Ĩno nĩ ndawa ya arthritis. We ũkoragwo na thĩna wa cartilages, we ũkoragwo na thĩna wa maru hĩndĩ ciothe, nĩ maimbire, nĩ maturire, nĩ wĩiguire ruo, kĩhonia kĩ haha. Aciari aitũ nĩ marwarire na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrũmbũiya mami wanyu kana baba wanyu atũre, mũgũrĩre ndawa ici anyue na you will thank me later. Ici nĩ ndawa cireka atĩa? Ici nĩ ndawa cihonetie andũ aingĩ mũno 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 na cigatũma mũndũ nginya ũtarathiĩ na magũrũ make akahota gwĩtwara na magũrũ make. Ĩyo nĩ ndawa ĩngĩ nĩyo ĩretwo Milk Mineral Salts Tablets. Twauma hau nĩ twoka kũrĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Chitosam. Chitosam nĩyo nĩ mũramĩona. Chitosam nayo rĩ ĩ play aga part nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, na to kũ play part nene thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, ĩno mũndũ wothe wĩna thĩna wa kĩ, wĩna cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩ ũrenda kũruta maguta macio, ĩ maguta marĩa mathiaga kwĩnyitĩrĩra mwĩrĩ, nĩ kũrĩ maguta ma na gũkũ thutha mokaga makenyitĩrĩra gũkũ, marĩa mangĩ nĩ mokire menyitĩrĩra gũkũ ũguo, na nĩ ũrenda kũruta maguta macio, hũthĩra Chitosan. Ĩno wona wamĩhũthĩra ũcoke ũhũthĩre Kuding tea, you are good to go. Hũthĩra ĩno ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka atĩa, nĩ ũrenda kũruta maguta macio excess kana cholesterol ĩyo excess thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No tũthiĩte, ĩno nĩ milk mineral. Haya, haha rĩ hena soybean. Soybean rĩ, ĩno rĩ mũtumia, soybean ĩno nĩ ya atumia maita maingĩ. Mũtumia we ũrathĩnio nĩ kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalance. Hormones ciaku rĩ nĩ ciaregire gwĩka, nĩ ciaregire gũtuĩka balance. We rĩ ona mũthuri athiĩ gũkwĩhutĩrĩria rĩ, we ndwendaga tondũ nĩ wakinyire kĩ, tondũ nĩ wakinyire menopause. Koguo maũndũ maya rĩ, ndwĩkaga atĩa, maũndũ maya ndwendaga. Onawe nĩ wekire atĩa, nĩ wacokirie macembe maku thitoo. Wathiĩ kũhutio nĩ mũthuri rĩ, ũkũmwĩraga aca ndireigua. Ĩno ndawa ĩ haha soybean ĩno, wona wanyua ĩno ĩthiaga gwĩka atĩa, ĩthiaga kũ balance hormones ciaku, ĩgacoka ĩgeka atĩa, ĩgakũhe ũkaigua wĩna hamu ĩrĩa ya gwĩka atĩa, ya kwenda mũndũ waku, yani mũkio waku wĩ mũtumia nĩ weka atĩa, nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩa, nĩ wambĩrĩria kũ rise, nĩ wakorwo wĩna, nĩ wagĩa nyege onokorwo ndwekaga, onokorwo ndũracigĩaga. Ĩno ĩthiaga kũ fight na kĩ, maita maingĩ nĩ wonaga atumia thaa ciothe mũndũ ena kabani gagũtinda akĩhurutĩra nĩ tondũ wa ũrĩa athithinire, gagũtuĩka akĩnjipepeta nĩ tondũ wa ũrĩa ekire atĩa athithinire, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo menopause kana premenopause. Ĩno nĩ ndawa njega mũno, mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa ĩno ĩ haha. Ũrĩa ũkũmĩbatara rĩ, no ahũrĩre thimũ nĩgetha amenye ũrĩa ĩgũkinyĩra kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Ĩno nayo nĩ collagen, ũngĩmĩrora nĩ ĩcoretwo kairĩtu hau ũguo. Ĩno nayo ĩhũthagĩrwo nĩ atumia mũno mũno tondũ nĩ mũrona ĩcoretwo kairĩtu. So ĩno nayo rĩ, nĩ ĩteithagia mũtumia, ĩno ĩteithagia maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Andũ arĩa manahũthĩra collagen rĩ, nĩ moĩ mawĩra marĩa collagen ĩrutaga. So ĩno nĩ ndawa ĩngĩ, ũngĩkorwo wĩ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa yake, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa ya collagen. Njoke njuge ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, kando na ici rĩ, nĩ harĩ gakombe na nĩ ndĩramenya kũrĩ na andũ marahũthĩra gakombe kau, gakombe kanini getagwo alkaline cup. Alkaline cup rĩ, mũndũ wothe ũgiagwo nĩ acid, mũndũ wothe ũgiagwo nĩ mũrimũ wa prostate, mũndũ wothe ũgiagwo nĩ cukari, mũndũ wothe ũgiagwo nĩ pressure, mĩrimũ ĩyo yothe ya mĩmitũko ĩrĩa ĩgiaga andũ, ũngĩkorwo nĩ ũgiagwo nĩ mũrimũ ũcio, gakombe kau, it is an alkaline cup, ũrĩa gathondeketwo rĩ, no maĩ mahehu wĩkĩraga, ũgeka atĩa, wĩra waku no kũnyua. It is an alkaline cup ũrĩa gathondeketwo, kau gathiaga kũhũrana na mĩrimũ, ĩgakahũrana na fibroids, gakahũrana na cukari, gakahũrana na pressure, gakahũrana na acid. Kwanza kau kaninaga acid ihenya ihenya, nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ acid ndĩtiragia handũ hena kĩndũ gĩtagwo alkaline. Gakombe kau ũngĩkenda getagwo alkaline cup, kau ũngĩkenda onako rĩ keho, na ndawa nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Kũrĩ na omega 3, nĩ kũrĩ na ndawa nyingĩ mũno a vitamin E, nĩ kũrĩ ndawa ta Chinese wolfberry. Ndawa icio ciothe ndĩragweta haha, icio nĩ ndawa hotete gũkinyĩria andũ ngamatũmĩra o kũrĩa guothe marĩ. So whenever you are sending your money, Be sure that your money is safe na tata wa ngogoyo, na nĩ egũgũkinyĩria ndawa kũrĩa guothe ũrenda gwĩka atĩa, kũrĩa guothe ũrenda gũkinyĩrio ndawa. So we wĩ hau, aciari aku nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, we wĩ hau wĩ mwanake, nĩ ũrona ta ũraremererwo nĩ maũndũ maya ma gĩtanda, ndawa ciĩ haha, ndũkae kwĩhinyanĩrĩria. Maita maingĩ njugaga twĩtungumanagia, tũgathũkũma, no mbeca icio ititũteithagia nĩ tondũ wa kĩ? Warwara rĩ, mbeca icio wathũkũma rĩ, citingĩhota gwĩka atĩa? Citingĩhota gũgũteithĩrĩria. So ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora afya yaku, amba ũrore mwĩrĩ waku. Wona warora mwĩrĩ waku rĩ, then maũndũ macio mangĩ nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũrũmĩrĩra, tondũ ũngĩrwara rĩ, ndũngĩhota kumagara gũthiĩ gũthũkũma. So priority ya mbere rĩ, ndwambe spend na mwĩrĩ waku, amba spend na mwĩrĩ waku, na wona wa spend na mwĩrĩ waku rĩ, maya mangĩ rĩ, nĩ megũkũrũmĩrĩra. Rĩu rĩ, arĩa marakiuga rĩngĩ ta Twango atinda agĩtwĩra ũhoro wa ndawa na ndarĩ atuonia, nĩ ndamuonia. Arĩa matũragia makakobi, makakobi nĩyo ĩno. So ndawa ici ciothe ciĩho, we ũtũraga ũragia ũngĩ detox na kĩ, detox ĩ haha. So ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kuoya namba yaku, no kuoya thimũ yaku, ũhũrĩre thimũ, kinyĩra tata wa ngogoyo, na wakinyĩra tata wa ngogoyo, ndawa ici ciothe rĩ, nĩ cigwĩka atĩ, ici ndawa ciothe nĩ cigũgũkinyĩra, ici ciothe nĩ cigũgũkinyĩra, na nĩ cikũrehe ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Njũkĩte haha nĩgetha tũtuĩke a gũteithania, boy child ateithĩke, na mwana wa kairĩtu nake eke atĩa? Atuĩke wa gũteithĩka. So ngwĩciria ũmũthĩ nĩ ndarehe tabarĩra njega, na tabarĩra ĩrĩa o mũndũ wothe angĩenda gwĩka atĩa? Angĩenda gũthikĩrĩria. Ngũmũtigĩra hau oro rĩngĩ, ndĩmwĩre nĩ niĩ wanyu tata wa ngogoyo, Eunice Nyambura N. Ũteng'ere thĩinĩ wa channel yakwa, wĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe, na wona video ĩno, please mĩkinyĩrie andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, nĩgetha tũtuĩke andũ a gwĩka atĩ, a kũhona hamwe. We ndũkende kũ-enjoy mũtũrĩre wĩ wiki, nĩ wega kũ-enjoy na neighbor yaku. Wona ena thĩna rĩ, mũkinyĩrie riboti ĩno, ũmwĩre kwĩna ndawa tũnginya na twĩkĩte na tũteithĩke, nĩ tondũ ici nĩ cirũgamĩtie mĩciĩ mĩingĩ, nĩ citeithĩtie andũ aingĩ. Mũndũ ũtarahota gũthiĩ, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria gwĩtwara na magũrũ make. Ici nĩ ndawa citeithĩtie andũ aingĩ. So hwainĩ wa mũthĩ ngũmũtigĩra hau oro rĩngĩ, toguo ndamwĩra, nĩ wanyu Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo. Namba yakwa nĩ ngũmĩkĩra hau, ũnginyĩre na namba yakwa, na please ũngĩhũra thimũ wone ndirakuoera rĩ, nyandĩkĩra ka message na nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũgũcokeria. Arĩa maranjũragia ndawa ici marĩ Baringo, Elda Marafin, ndawa nĩ cioka. Kwoguo rĩ, it is your nini, ni jukumu lako kuoya thimũ yaku ũhũrĩre nĩgetha ũnyite ndawa ici. Reke ndĩmũtigĩre hau, mũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ ndĩmwendete mũno, na twĩ haha nĩgetha twĩke atĩ? Nĩgetha tũteithanie. Shalom, shalom, shalom.